Nĩ mũciĩ kwa Rose wa mũciĩ wa Nderitu, umwe wa atumia aingĩ arĩa manakorwo na thĩna wa wũimbo wa mĩhuko ya matumbĩ ya mũtumia nĩyo ovary, thĩna ũrĩa ũĩkaine ta ovarian cyst. Thĩna ũyũ ũnyitaga atumia gatagatĩ ka mĩaka 13 nginyagia mĩaka 50. Kũringana na wa mũciĩ, agĩire na thĩna ũyũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 13. Twakinya class 7, kahinda ka mweri rĩrĩa gokire. No rĩrĩa ciokire ti ũrĩa ndeciragia. Tondũ twaharĩrĩirie atĩ kahinda ka mweri karĩ gũtua gũka, gokaga kuma thikũ 2, 3 na kangĩthiĩ mũno nĩ thikũ 4. No niĩ kahinda gakwa ka mweri rĩrĩa gokire gatigana gũthira. Kũringana na ndagĩtarĩ Stephen Karanja, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ya atumia, gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa atumia na airĩtu arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 13 nginya 50 nĩ makoragwo na thĩna ũyũ. Cyst nĩ wũimbo wĩna maĩ thĩinĩ, na ũheagwo rĩtwa kũringana na harĩa ũrĩ. Akorwo ĩ mahũri-inĩ, lung cyst; akorwo ĩ ini-inĩ, liver cyst; akorwo ĩ mara-inĩ, intestinal cyst. No akorwo ĩ ovary-inĩ rĩ, ĩgagĩtwo ovarian cyst. Ndagĩtarĩ Karanja akiuga ndariri imwe cia thĩna ũyũ nĩ gũkorwo ũkiura kwa ihinda iraya, gũturwo nĩ nda ya ũciari, gũtahĩka hatarĩ gĩtũmi, ruo rũingĩ hĩndĩ ya kahinda ka mweri, gũturwo nĩ mũgongo na ingĩ nyingĩ. Gũthuthuria cyst, kũmenya nĩ ndũ, kũmenya yumĩte ku, kũmenya ĩigana atĩa, kũmenya ĩikarĩte ha, nĩkuo gũgũkwĩra ũhoro wa mĩthondekere. Ikinya rĩrĩa wa mũciĩ oire thutha wa gũkorwo na thĩna ũyũ kwa ihinda iraya, na thutha wa gũkorwo akĩrigitwo kwa ihinda, akĩrwo no nginyagia athĩnjwo arĩ ta njĩra imwe ya kũnina thĩna ũyũ. Ndagĩtarĩ eciragia nĩ hormones ciakwa citabarancaga. Koguo nĩ ambĩrĩirie kũheaga ndawa cia kũbalance hormones. Na nĩcio ndakorirwo ngĩnyua gwa kahinda, though ũcio toguo warĩ thĩna. Tondũ ona ndanyua ndawa icio, thĩna wakwa ndwathiraga. Nĩ wega kũmenya atĩ cyst nyingĩ citiendaga gũthĩnjwo. Mũtumia ndendaga gwĩkwo operation. Cyst nyingĩ cinyuagĩrwo ndawa, na kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa mĩthondekere nĩ gweterera ĩthire. Ndagĩtarĩ Karanja oigĩte thĩna ũyũ ũngĩmenyeka tene ũtatheremete mũno, no ũrigitĩke. No akauga atumia nĩ magĩrĩirwo gwĩthema mũno na kũhũthĩra ndawa cia kũbanga ũciari kwa ihinda iraya. No ningĩ nĩ wega kũririkana atĩ no ĩ-twist ovary yothe, na ovary no ĩkue, na mũtumia nĩ ovary. Mũtumia angĩaga ovary, ũmenye ũciari wake nĩ wathira. Thĩna ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie wa mũciĩ gũkorwo atarĩ na thakame njiganu mwĩrĩ-inĩ wake, ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩoha nda ikiumaga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire nda yakwa ya kana gaka ndaheirwo, ndathire thibitarĩ tene mũno, ngĩnyitĩrĩrwo na ngĩheo kahinda ga kũhurũka, nĩyo ĩtagwo bed rest. Mĩeri yakwa yothe ndaikarire bed rest nĩgetha nda ĩyo ĩkinyanĩre. Wa mũciĩ ndarĩ ate mwĩhoko wa kũgĩa na mwana ũngĩ, no ndagĩtarĩ akauga nĩ ũndũ ũkoragwo na ũritũ kuoha nda kũrĩ mũirĩtu kana mũtumia ũrĩa ũrĩ na mĩaka mĩingĩ. Mangĩũria kĩũria rĩ, na no ya andũ aingĩ ona ndangĩkũria kĩũria ũtangĩmwĩra rĩ, nĩkĩo mwĩ hau.